Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ikundi ithatũ cia ũthuthuria hamwe nacio gĩkundi kĩa Africa Uncensored icorete mbica ĩrĩ na magigi ya ũrĩa atumia mathiĩte na mbere na kũũragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ikundi ici inyitanĩte na gũcokanĩrĩria riboti cia mĩaka 7 iria ikoretwo ikimemerekio nyũmba-inĩ cia mohoro ikonainie na njũragano cia atumia. Kumana na riboti iria ikundi ici ihotete gũcokanĩrĩria cionanĩtie makĩria ya atumia 500 nĩ moragĩtwo kwambĩrĩria Januari ya mwaka wa 2016 nginya Dithemba ya mwaka mũhetũku. Mwaka ũcio ũrathirire atumia 75 nĩo maroragirwo gũkĩringithanio na mwaka wa 2022 kũrĩa atumia 46 moragirwo. Mwaka-inĩ wa 2021 atumia 70 nĩo moragirwo, rĩrĩa arĩa moragirwo mwaka-inĩ wa 2020 marĩ 60. Ikundi ici ciugĩte namba ĩno ya gũkorwo ĩrĩ igũrũ kuona ti ciĩko ciothe cia njũragano imenyekaga na ti ciothe ihotaga kũmemerekio nyũmba-inĩ cia mohoro. Mwaka-inĩ wa 2019 atumia 79 nĩ moragirwo, rĩrĩ njũragano iria nyingĩ cia atumia cionekire mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa atumia 95 moragirwo. Mwaka-inĩ wa 2017 atumia 57 nĩo moragirwo, naguo mwaka-inĩ wa 2016 atumia 20 makĩũragwo. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie arĩa magwetanĩtio na njũragano cia atumia nĩ andũ moĩo wega nĩ arĩa moragire, kuona aingĩ nĩ athuri ao kana endwa marĩ ndũgũ. Njũragano 241 nĩcio igiritanĩtio na athuri a atumia arĩa orage, njũragano 130 ikagiritanio na mũndũ marĩ ndũgũ-inĩ na mũtumia mũrage, njũragano 99 igatabanio nĩ andũ matoaine na arĩa moragire, rĩrĩ njũragano 22 ikagiritanio na arata. Njũragano 19 igiritanĩtio na athuri matiganĩte na arĩa moragirwo, 18 ikagiritanio na mũndũ wa famĩlĩ, rĩrĩ njũragano 17 igiritanĩtio na mũndũ marĩ ndũgũ ĩndĩ magĩcoka gũtigana. Njũragano ironeka gwakĩrĩria kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu na Nakuru, no ti kuga atĩ gũkũ no atumia maroragwo, kuona gwĩ kũngĩ kũingĩ njũragano cia mũthemba ũyũ itakinyaga nyũmba-inĩ cia mohoro. Itũmi iria iheanĩtwo cia atumia kũgerwo ngero nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ, mageria ma mũtumia kuma kĩhiko-inĩ, marakara thutha wa oragani kuga nĩ mahĩtĩirio. Atumia aingĩ arĩa moragĩtwo nĩ a gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 35, makĩrũmĩrĩrwo nĩ atumia a ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 35 nginya mĩaka 50. Airĩtu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa moragĩtwo nĩ 25. No na ciĩko cia atumia kũũragwo ikimemerekagio nyũmba-inĩ cia mohoro na ageri ngero gũikio ngono, cira wa njũragano bũrũri-inĩ woyaga thikũ 1900 kana kuga mĩaka 5 na mĩeri 2 ũngĩgathikĩrĩrio na ũtuithanio. Imwe cia itũmi cia kĩhoto gũcerithĩrio famĩlĩ cia arĩa endwa ao mageretwo ngero ya kũũragwo nĩ wagi wa aira, kũra kwa bairo cia borithi, aira kũhakwo, ũthuthuria ũtarĩ mũkinyanĩru, gũthamio kwa acirithania, maabitha a ũthuthuria na atuĩria, hamwe na maabitha amwe ta maabitha a borithi na mandagĩtarĩ kũng'athia gwĩkinya igoti-inĩ kũheana ũira. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.